Bwana witwa rogocwo. Geithia yugo. Bwana Yesu asifiwe. Undu wa mbere ni gutigirira ngumo na ugoci ciothe ciacokerera Ngai.
Undu wa keri ni gutigirira ngumo na ugoci ciothe ciacokerera Ngai. Amen. Na undu wa gatatu ni gutigirira ngumo na ugoci ciothe ciacokerera Ngai wene hinya. Igongona ria muthenya wa umuthi itana murehera mugeni witu wa gitio. Ona angikorwo he mundu Ngai ahuthirire nigetha nyumba ino yakike, ndoka kumwira mundu ucio ugoci ti wake, ugoci ni wa Ngai. Angikorwo ni watuheire mahiga, ugoci ti waku, ugoci ni wa Ngai. Angikorwo ni watuheire mabati, ugoci ti waku, ugoci ni wa Ngai. Na Ngai uria tuoka gucokeria ngatho wega wake ndagayanaga ugoci na kurino. Ni aregire piu ona ndagayanaga ugoci na mundu. Riu kwenda wira mundu ucio ungi ndukagerie gugoca mundu guku, tondu kiria kianatuma andu aingi moragwo ni Ngai ni kwamukira ugoci wake. Na nie ni njui ona ndi utungata-ini uyu nie no kuhuthirwo mwathani ahuthagira uria arenda, no ndingienda ona hanini kuoya ugoci ona kenyu. Ugoci wothe ni wa Ngai. No wage kuigua ta itakwaria uria we ukwendaga, no umuthi ni unjetikiria njugi uguo ati guku ti guoko kwa mundu, guku ni guoko kwa Ngai kuria kuri hinya. Mundu no agerie gwaka na no aremwo, no kwenda kuga uu guku ti guoko kwa mundu, ni guoko kwa Ngai. Ngai uria wikite uu oya moko maku na iguru tuge ritwa riake rirogoci. Na undu wa mwisho nigetha nyingirie mugeni witu wa gitio, mwana kundu kungi mungithire no Ngai atuma muke guku mutinoka tu, tondu kiria mundu ahandaga niki agethaga. No gukorwo ni wakuire ngoro, no gukorwo urigagwo we ugaka atia, urigagwo gwakwa gugakwo atia, no ni tondu wa guka gukenerera kirathimo giki Ngai arote manjira. Miaka 18, miaka 18 giki ni kioneki kia miaka 18, 18 years ago. Ona ni ndari high school, miaka 18 methiru ndari high school. No Ngai agituma kioneki kiu gioka gukinyanira matuko-ini maya maitu. Ngwenda gukwira nawe kioneki giaku no gigakinyanira. Ngari ici urona guku umuthi ici, ungiuria mwaka wa manufacturer uiguaga yathondeketwo mwaka wa 2015, ndirenda wambe ucoke thutha 2015 wariha. Ngari yathondekirwo 2015, ngari yathondekirwo 2015 iragurwo umuthi ni Mukenya na akauga ni njeru. No yathondekirwo miaka igana 9 methiru. Tutige gutinda ukirakanira irathimo ciene na makane hinde ciaku irathondekwo. Angikorwo ngari ya 2015 umuthi ni werathirwo kanitha na gicunje mwathani ni anjekeire, ona we yaku iguthondekwo umuthi na rucio we niwe ugathie na gicunje kanitha-ini kuga mwathani ni uranjekeire. Na umuthi twarikanira ugoci wothe ucokerere u na riu na gitio kinene Ngai mwene ugoci wothe. Tukurana na rwimbo rwa Ann na Ann ethiini wa roho ainire rwimbo akiuga gikombe giki ni kia ruo. No kamuhari karia kangenagia ti ikombe-ini cia ruo kidogo tu akotika na badi ti ikombe kia ruo. Kiria kingenagia ni haha augaga atiriri etagwo self declaration ti gukinywira nginya ndekie. Ni ndiro na mundu wina wendekio ta ucio ona ninge inaga gutire mungu na ngahoya Ngai migwe ndigoke na ndimwiraga migwe yoko ria ngeka. No uyu araina agacoka aga support rwimbo rwake akauga atiri no na giki ni njui ni kia ruo no nie ngukinywira nginya ndekie. Era mundu ucio ungi ona we konera nywira gikombe kinywira nginya urikie na ni ukumira we muhotani. Na riu na gitio rwimbo ru ni ruo twambiriirie na ruo rugendo ruru na rwimbo ru no ruo tukuye wa mundu unywireire gikombe njogu ndukamake njogu
Njuguna bandi yaku mutikamake twamuingiria na rwimbo ruu ri ningumwirora ngitugwika kira rwimbo ruu ngeza borio urugamena iguru tukaribisha an
thank you. Turugamite na maguru maitu ithuothe. Ani kwenda kwihoya riu. Ndiye tukumuiga mwena uriku. Inyuothe ni mwende tumwendete inyuothe. Ndiye kana mukurugama mukwenda turugama mwena uriku uri ukumufifa. This one or this way? This side. Aya, riu ngenda munjire ukamwena kare kamwe mukurugama nigetha nginya aria nao makoro mari igongona-ini tiguo ii. Koguo na gitio kinene reke tumuiga mwena umwe. Tumuiga mwena umwe. Era tuhoerwo nigetha tuingire igongona-ini ritu ya muthenya wa umuthi. Na gitio kinene mutungatiri na ikorwo hena mutungatiri ungi wi mwena uyu era muke mwena uyu. Roho mwana na wi mutungatiri uka mwena uyu. Haya riu mugukinyukia o ikinya ringi rimwe mbere tu thutha tu hanini. Nitiguo ii nigetha nginya aria maigue mari igongona-ini nitiguo ii. Thank you. Na waya mukurugama riu mwena uria. Tasimama